nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Praise God, church. Praise God again. Let's bow our head for the word of prayer. Thank you, Heavenly Father, for the day that you gave us, Heavenly Father. Heavenly Father, I have come before you to say to give you all the glory, Heavenly Father. As we start, Heavenly Father, be with us. In Jesus' name we pray and believe. Let's sing song number 10, new, 7, old. Tukoina rwimbo namba 10 mabuku meru na makuru namba 7. Tũigue kiugo gĩa gũtũtongoria. Nake Mwathani wayo akĩmwĩra, nĩwĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kũhokeka, nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩgũgũtua mwathi
wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa Mwathani waku. Rĩu nĩ mathaa ma praise and worship team. Mwathani agocwo. Riu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũinithia Ngai na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday school. Mwatinda atĩa? Watinda. Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. atwa Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. twakũgoca ĩ, Twakũgoca wĩ wa magegania.
Teithagia ngoro yakwa ĩthereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwendanie, nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Teithagia ngoro yakwa ĩthereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwendanie, Hallelujah. Thank you guys. Mawiko maku ni manene. Mawiko maku Ngai ni manene. Let's continue praying. Well,
Tuige maitho tuhoe Ngai nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega Baba, tũkĩigawe kĩambĩrĩria na mũico Ngai Baba, tambia na twarĩkia service ĩno Ngai Baba, korwo na ithuĩ Baba. Baba thengio kwa nguo iria ũtũhete, irio Baba. Baba tũraiga thengio Ngai Baba, nĩ twahoya na twĩtĩkia, amen. Let's pray. Thank you, Lord, for this wonderful day that you gave upon to us. Oh, Lord, this glorious day, oh, Lord, please help us to have trust and obedience. Oh, Lord, we pray because you're Jehovah Nissi. Oh, Lord, we thank you for this wonderful day. In Jesus' name we pray. Amen. Let us pray. Heavenly Father, we come before you this morning. Thank you for the gift of life. Thank you for the gift of parents. Bless them and guide them. Thank you for our teachers. Bless them, oh Father. Guide our ways. In Jesus' name we pray. Amen. Let's close our eyes for the word of prayer. Thank you, oh Lord. Thank you for this day that you have given us. Protect us all and fulfill our needs. Bless the poor people and the needy people. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord, for bringing our church Thank you, Lord, to bring us in the church. Protect the poor, protect our family, protect our world. The blood of Jesus, you are another God. In the name of the Lord and the Son and the Holy Spirit, amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us our real bread, and forgive us our trespasses, and forgive us who trespass against us. Till us untrue us, and deliver us from evil. Thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Nĩ mahinda ma kwaya. Next nĩ ciana ciume harĩa ciharagĩria na tũkwanjia na memory verse. Akamatwa na kaingia nĩrĩo roiga
Gotwa mwihoko wake na teithio wake wothe. Ingaira nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Ingaira nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Kĩgathe Jehova mũnene wa ita, tondũ tha ciake itũũraga tene ona tene. Kĩgathei Jehova mũnene wa ita, tondũ tha ciake itũũraga tene ona tene. Ingaĩre nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Ingaĩre nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Rekei tuhũrĩre kwaya itũ makofi wega. Haya, watoto wa memory verse. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. Light of God, we are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. We're marching in the light of God. We are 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 marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. Praise God, church. Praise God again. My name is Lynette Wanji Konjoru, and I have we have a memory verse. Welcome. Jeremiah chapter 17 verse 5. It says, this is what the Lord says. Cursed are those who put their trust in mere humans, who rely on human strength and turn their hearts away from the Lord. Thank you. We are marching in the light of God. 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 We are marching. We are marching. Oh, we are marching in the light of God. Tuhorera ciana icio makofi. Acio nao nĩ a poem. Oh God. In front of you is 7 to 8, ready to present to you a poem entitled A Fruitful Servant. Entitled A Fruitful Servant. Welcome. Trust in God and you will be like a tree by water, strong and free. Leaves stay green, fruits will grow. In God's love, you will always know. No fear or worry, just believe. God's blessing
Tumahorerai makofi mega. Haya, twina poem ĩngĩ. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back. Praise God. Praise God, church. In front of you is a class of 9 and above, ready to present a poem entitled A Fruitful Servant. Welcome. When you trust in God each day, like a tree, you will stand and sway by the waters, cool and deep. Your roots will grow, your strength you'll keep. Even when the sun is bright and the days are long and tight, your leaves will stay so fresh and green, because in God your hope is seen. Worry not when droughts arise, for God will keep you safe and wise. In His care you will always thrive, bearing fruit and staying alive. So, serve the Lord with all your might. In His love you will find delight. Trust in Him and you will see how fruitful your life can be. Thank you. Tumahorerai makofi rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa theme song. Theme song. Again. This is 11 and above years, ready to present a song entitled Utavuna Ulichopanda. So sit back, relax and enjoy. Welcome. Shambani mwa Bwana kuna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Aliwaambia wanafunzi wake wakahubiri Injili, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda.
ulichopanda, utavuna ulichopanda. Na wewe ndugu usiyeamini, unayetangatanga, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Thank you. Singing game. Oh, sorry. Nabiwa wale wa skit. Jesus talked a lot about his return. In the Bible, there are many times when Jesus told his disciples parables to explain his second coming in Matthew. Jesus tells the parable of the talent. It's about a man who went on a journey. I think I'll go on a journey. He called his servants together and entrusted his property to them. Hey, servants, come here. You called? Yes, I am going on a journey and I want you to take care of my stuff. I am giving you 1 talent. Or 5 talents. I am giving you 2 talents. And I am giving you 1 talent. What is a talent? It is like money, but it can represent anything that God has given you to take care of. Like what? Well, your possessions, your toys and books, and the talents that God has given you, like your abilities to sing or draw. Oh, I think I get. Care for this carefully while I am gone. What do I do with this? We must be faithful servants. That's right. We want to make Farmer Brown proud of us. The man who received 5 went right to work and gained 5 more. The person who got 2 also gained 2 more. But the person who received 1 went off, dug a hole in the ground, and hid it in the ground. After a long time, the master returned. Well, let us see how my servants did. Hey, servants, come here. Master, you gave me 5 talents. See, I gained 5 more. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with some things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Master, you gave me 2 talents. See, now I've gained 2 more. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with some things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Master, I know you harvest where do not sow, and gathering where do not scatter.
You lazy and wicked servant. At least you could have put this on deposit. I would have gained interest. Throw these worthless servants outside in the dark where they will be weeping and gnashing of teeth. Come, let us all celebrate. Jesus is coming back. Let us celebrate what he has given us. Tumahorerei makofi wega.
word again. We are the Celestial Harmonies, and we have a song. Be blessed.
time for the teacher's presentation. Madhani agosho rege mbere yenyu ni arimu wa Church School, and we have a song to present. Sit back, clap with us. Welcome. Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Kanisa litajengwa na sisi walimu. Kanisa litajengwa na sisi walimu. Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Kanisa litajengwa na sisi zote. Kanisa litajengwa na sisi zote. Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama. Kanisa litajengwa na kina mama. Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Kanisa litajengwa na mimi na wewe. Kanisa litajengwa na mimi na wewe. Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Thank you. Dance. Watoto wana consort kwanza. Hallelujah. Baby Jesus, Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior. Every day. Toto Yesu, to Yesu. Nakupenda. Wewe ni mwokozi, wewe ni mwoko wa kila siku. Asanteni. Thank you. Let's clap for the makofi ya watoto wakubwa, makofi ya watoto wakubwa. Let's clap for them. It's time for the teens dance.
Bwana asifiwe. Hao makofi na hiyo dance kweli. Si tulikuja Sunday school leo ni church. Naomba tusimame tuimbe kama watoto sasa. Tutadance kama watoto. Haleluya. Na uangalia jirani vizuri. Umurore wega tondu atutire na ambulance. Kwa hiyo umurore wega. Hope. Endelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Walimu wako wapi? Walimu? Watoto wote. So mtafanya vile tunafanya. Hii ndio kazi tulikuwa tunafanya hapa wiki mzima. To practice on your behalf. Mtatu join. I hope tuendelee sasa. DJ. Wazazi mikono juu. Tuanda juu. Kila hapo. Hallelujah. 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 Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah.
Hiyo ni yetu hapa, hiyo sio ya Yesu. Haleluya. Jipange vizuri. Ambia jirani uko tayari kushukuru Mwenyezi Mungu. Are we ready? 1, 2, 3. Let's celebrate God. Amen. Amen. Watoto msiende ndio tuombe. Hiyo wazazi, hiyo ndio kazi tulikuwa tunafanya hapa. We thank God for you giving us your kids. Mchungaji. Haya, watoto wote waangalia hapa mbele, hata wale wakubwa. Simesema ni church school yote. Hata hao wakubwa. Haya, watoto wote wakuje. Pia wale wako juu na wale wako nje tuingie tafadhali. Ciana nĩ cioke na magĩũkaga nĩ tũrenda kuga wĩra ũrĩa ũrarutĩka wa ciana nĩ wĩra mwega, ithe tiguo? Tupigie hawa watoto makofi tena. Number 2, nĩ tũkwenda kũrecognize wĩra wa arimũ. They are doing a commendable job. Kumanage ciana ici ti ũhoro mũnini. So we do recognize that effort and that ministry in you. Na Mwathani arotũra mũririkanĩte na mũrathimĩte. Nĩ tũkugaga rũcinĩ tũtanahoera ciana atĩ wĩra ũyũ wa kũmanage rũciũ rũrũ rwitũ, kwa sababu this is our tomorrow, si ndio? Ũkĩre mũciari ũcio ũngĩ rũrũ nĩ rũciũ rwitũ. Ũngĩaga kũrora rũciũ rwaku wahota gũthĩna ũkũrũ-inĩ waku. Wĩra wa kũmanage rũciũ rũrũ rwitũ nĩgetha rũtuĩke a great generation nĩ wĩra ũrabatara a lot of resources. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya treasurer nĩ ara agree with me that one of the areas twĩkĩrĩte resources cia kanitha nyingĩ, it is the area of the children, teens, youth area yo mũno. Na kuma rĩrĩa ciana ciahingirwo nĩ arĩa makoretwo magĩũka kanitha, kũndũ gũkũ gũtirĩ kwaga activities in regard to this generation. Tugakiuga atĩa? Turenda kuga wĩra ũyũ nĩ mwega na nĩ ũrenda kĩ? Resources. Ithe tiguo? Nĩ ũrenda resources. Nĩ kũrĩ andũ macaragia nĩ kũmegũtungatĩra Ngai nginya na indo ciao. Niĩ no ngwĩre ta mũtungatĩri waku, this is an area to invest in God because of this generation to come. Praise the name of the Lord. Koguo ngĩkorwo nĩ Ngai no akwarĩrie na akũiguithie ngoro-inĩ yaku, amũiguithie as a family for anything that can be done to better this ministry. Ũka tuone ta thuri, ũka ofici citũ tũikaranie, we may guide you. Andũ nĩ makoragwo marĩ arige nĩ atĩa magĩrĩire nĩ gwĩka. Just come, we shall guide you accordingly. Nĩ tondũ ĩno nĩ ministry twĩ ngoro citũ twĩho mũno. Na ũmũthĩ ciana irakĩhoerwo nĩ the senior teacher ũgwĩtwo mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Situfungeni macho lakini kabla tuombe, nani atatuongoza katika imani ya mitume? Apostles Creed na Gĩkũyũ. Tũraumbũra na Gĩkũyũ. No. Kana mwalimu umwe munene. Na nĩngũragia rũcinĩ, ni wangapi wangetaka kuwa wachungaji ama mchungaji siku moja kama mimi? Na nĩkumĩrire twana ũkani haha mbere. Twanjagia ũguo kahora andũ makanjia kwĩrirĩria. Sasa mmoja wenu hakuna mchungaji ajui kuongoza. Tuongoza imewekwa kwa screen, si ndio? Utaweza kusema Kikuyu? Shika. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai wĩ thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo ke wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru,
Kenyarirwo hindi ya point of Pilato akiambwo muti iguru agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma akiuga atatũ akĩruka kiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ta mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Wĩtĩkio-inĩ ũcio rekei ithuothe tũhinge maitho tufunge macho watoto arafu tuombe. Mwathani Ngai, twĩna kiugo kĩnene kĩrĩa kĩratũtongoria kũgerera gwĩ ciana, kĩrĩa kĩratũririkania ũhoro wa gũtuĩka ndungata ciĩna maciaro. Twahoera ciana ici mũthenya ũyũ cironania taranda iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wacio, na kũgerera gwĩ taranda icio tũkarathimwo ta kanitha. Nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gũkũria iheo icio wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũirĩtu tũtũ na tũhĩĩ tũtũ, ona ciana ici ũtũhete thĩinĩ wa parish itũ. Twahoya Ngai kĩheo kĩu na wega ũcio wĩkĩrĩte thĩinĩ wacio, ũndũ ũcio ndũkananinwo nĩ ũcio mũũru Shaitani, ndũkanonũhwo na njĩra ona ĩrĩkũ. No Mwathani nĩ tũgũkũhoya ũũmenyerere, ũũgitĩre, nĩgetha ũndũ ũcio kũre ũgatuĩka ũteithio mũnene wa ciana ici, wa bamĩrĩ iria moimĩte, wa itũũra, ona bũrũri-inĩ, ona gwata kanitha-inĩ ũrĩa maragũtungatĩra thĩinĩ waguo. Twahoera ciana icio cihe gĩkeno thĩinĩ wa ũnini wacio, no tũme ikwendage mahinda me mothe ona ikũiguage, ona ituĩke njathĩki nginya kũrĩ aciari ao. Kĩmeke wega Mwathani, na kũngĩkorwo kwĩna mwana ũragerera ũritũ-inĩ ũrĩkũ ona ũrĩkũ, ĩtĩkĩra kũmũninĩra na kũmũhe thayũ. Twerekereria kũrĩ o tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tubarikiwe na Mungu azidi kutuonekania. Si wanaketi ama wana watoto, msiende, msitoke nje. We can find our seats down here or upstairs. Nĩ ihinda ya kwanĩrĩra maũndũ na Elder Wadimi. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkĩte nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩngwenda kũmoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte, nĩguo tũgĩe na ngwatanĩro hamwe na Ngai, hamwe na mũndũ na ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona arĩa maratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ online, Facebook live and YouTube. Pia nyinyi tungetaka kuwakaribisha hata tunapoendelea kuabudu pamoja. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kariuki wa Wadimi. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wakwa. Ndĩramwanĩrĩra maũndũ maya handũ-inĩ ha session clerk ũrĩa tũtarĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩakoretwo wĩra na nĩanjĩrire ndĩmũgeithie. Nĩ tũkwenda kũnyita ageni mũndũ ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rita rĩake rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tukauga nĩ wamũkĩrĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtagwo PCA Mũkũyũ Parish thĩinĩ wa Ruiru Presbytery, na wĩigue wĩ kũrĩa kwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Mwathani. Agĩkorwo wĩ hau nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩtũkũria wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ nĩguo tũkuone ona tũgĩkũnyite ugeni. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, he andũ me harĩa thutha
Please, na mwana ũrĩa ũngĩ nĩ maheo mic o kuga rĩtwa rĩaku ũrĩa mwĩtainwo na Mwathani na ningĩ kũrĩa umĩte na kana nĩ ũrĩ thomaga hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na niĩ njĩtagwo Joyce Mungai. God is good. The time. And all the time. God is good. Na niĩ njĩtagwo Grace Macharia. No mũngĩatwĩra kaũndũ kama kũrĩa mũndũ umĩte kana nĩ arĩ ũkaga gũthoma hamwe na ithuĩ kwa kifupi. Okay, niĩ na Jesu tũrĩ arata, but njũkĩte gũcera gũkũ for the time being, so ihinda rĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ nĩ ndĩũkaga gũthoma na inyuĩ. Thank you, karibu. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Rita Muthoni wa Wairiũko na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na gũkorwo arĩ mũrĩithi wakwa. Nĩ tũkenete nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tumĩte Othaya Parish, Othaya Township PCA Church na twĩ gũkũ mũthuri wakwa arutaga wĩra gũkũ koguo nĩ njũkaga no mũthĩ ndamwĩra no nginya tũke worship hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkenete ndĩ mwarimũ wa church school koguo nĩ ngũigua mũno wega ngĩrathimwo nĩ arutani na harĩ maũndũ maingĩ ndathoma ngũtwara Othaya. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ niĩ ndetwo Samson Wairiũko. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Na nĩ twakena nĩ gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ tũrĩ Othaya Town Parish, Othaya Church na nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Thank you. Amen. Thank you so much. Ageni aitũ acio othe marũgama nĩ tũkũria rĩngĩ mũrũgame o hanini nake nayo kwaya nĩ kũmũnyita ũgeni. Nayo kwaya nĩ kũmũnyita ageni. Tafadhali tusimame nĩguo mwamũkĩrwo. Enyi wageni wetu twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asanteni sana. Tunawakaribisha tena on behalf of the CAC session na mutungatĩri witũ ũrĩa twĩna gĩikaro gĩkĩ igwa-inĩ mũnyitĩtwo ageni ningĩ no tũkũmwelcome tunyuanĩre gĩkombe gĩa cai thutha wa gĩthomo haha nja. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ church school nĩo mekoretwo menjutĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa wiki ĩno na nĩ mathiĩte wega na ngwĩciria nĩ tũgwĩtĩkania na ithuothe hamwe atĩ nĩ marutĩte wĩra mũnene. Let us appreciate church school wega. Ngwĩciria rĩu sofa na itakwenda gũtinda tũkĩgathĩrĩria rĩu nĩ kũroneka ta church school department tarĩ o rĩu group number 1 hau tũkinyĩte rĩu no acio angĩ magũgĩũka nĩ tũgũkĩona. Ũguo let us appreciate church school again. Tucoke tuge ũguo mũtungatĩri atũringĩrĩria rekei twĩrutĩre wĩra-inĩ wa ciana na njĩra ĩrĩa Mwathani arĩgĩtũhotithia. Twĩrerwo mũthenya wa Sunday na rĩo twĩna carol service, Christmas carol service nayo tũgatongorio nĩ youth, the youth department nĩo magakorwo magĩtongoria so that we can have Christmas carols mũthenya wa Sunday na nĩ tũkũgĩa na mwerekera mwega ũhoro ũcio ũrĩa ũgathiĩ.
kuma kwi brigade ni turamenyithia ati kwina commissioning ya brigade mweri 20 wa December mwaka-ini uyu thiini wa githomo kia mbere na ikambiriria themwe ciana igakinya thaimwe guku kanitha-ini niguo cihariririe ni undu wa uhoro ucio na nitui ni makoretwo magithii na mbere na guthoma assessment ni mari araikirie ona nitui nao the officers ona no makoretwo magithii na mbere na training teen service turamenyithio no ende guthii na mbere na ni aciana kuma 13 years nginya miaka 19 nio mari atendaga teen service ne ikoragwo kuo githomo giki gia gikuo githii na mbere kuma gwi Christian education turamenyithio horo wa TE program 14s iria monire twage graduation yayo muthenya wa Sunday ni kwathi na mbere na githomo kiu ya ciana cia miaka 12 nginya 19 na turaringiririo ciana citu cio the teenagers metikire kuingira thiini wa program na githomo giki tondu kio guni muno muturire-ini wao angikorwo ni ukwenda kuyandikithia kana kwandikithia mwana he namba heanitwo hau ya Margaret Mushiri 0720 010585 kana wiyandikithia wabici ya parish na ritwa riaku ni rikuneanwo na ni ukuhota guthii gutaririo uria wagire ni gwika. He kirathi turambiririe muthenya wa rucio kuma kwi JPRC actually is the parish yothe ihaririirie no itongoretio ni our JPRC office na twina training ya certified professional mediators iria ikuo kwambiriria rucio kirathi gikambiriria rucio na andu ni meyandikithitie aikorwo ni na vatana githomo guthoma certificate iyo wina umuthi kuyandikithia na kuheana ritwa riaku niguo kirathi gikiambiriria rucio ndukanatigwo na thutha na ni githomo kiega ni hamwe itu ni turonire group ya another parish Kari parish ikirikia so the trainers are now coming to Mukuyu tomorrow na ni githomo kia bata uguo mundu onoro ucio no ane ritwa riake kwi JPRC ona kana kwi wabici ya parish mahoya ma district otoria twaniriwo muthenya wa Sunday tukahinga mahoya na fellowship joint next Wednesday ithuothe tugathoma kanitha-ini na niguo muthenya wa Wednesday kwambiria thaa 11 na ni tugakorwo na giathi kia irio cia mwathani uguo no wega guikara tugithagathaga ni undu wa uhoro ucio na tukaringiririo ati tutire turahinga mahoya ma district nginya muthenya wa Wednesday uguo aria mena pati umuthi aria mena kaundu mabangite mumenye ti mahoya tureka atia turahinga muthenya wa kuhinga mahoya officially ni 11th December na ni kuhinga ni undu wa Christmas holidays na succession no weka heana muthenya uria tukahingura ithuothe hamwe uguo gutikagia ithuothe tukahingura February ithuothe tukahingura succession ni kuheana mwerekera o wa muthenya uria tukahingura mahoya turi hamwe ithuothe. Shakaina Presbyterian Academy cukuru witu ni turero ni rathi na mbere na interviews o muthenya kuma kirathi kia playgroup nginya grade 9 uguo ngeigua mundu kana mwe o muciari wi haha ni kwenda kwandikithia mwana waku kuo menye ni kuhingure wabici na ciana ni ikagithio interview o muthenya wa wira. Handing over ni twekire githurano na tugigia na horo wa induction ya atongoria othe muthenya wa Sunday na atongoria othe mathuritwo ikundi ni itiganite kana ni deacons kana ni ikundi cia kanitha at whatever level. Handing over turamenyithio ni succession ati handing over ikorwo ikitwo mweri 31 wa December utikanagia na handing over ile kwa January tukiambiria January andu makorwo marengaliririe wira na wabici ciothe na no wega gugika uguo na handing over mundu akineanaga ina indo ciothe iria narutaga wira and if possible do a handing over report niguo mundu ucio nginake uroka wira inucio akimenya haria agakiurutia tondu aikohe maundu matararikite it is upon the new office kwa bina mbere na wira ucio. JPRC ni marorio macemanie haria car park thutha wa githomo giki tukwirwo tukwiririe ihinda ria Christmas na ni turorio aikorwo wina indo kwenda kwiheana cia guteithiriria na kana cia guceana kana kugayana na andu aria magikorwo
mabatarĩte ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, indo icio ineanwo kwĩ Bogo our caretaker kana parish office, na cianeanwo nĩ gũcokanĩrĩrio hamwe, naguo mũheanĩre wacio onaguo no kũbangwo nĩ arĩa me concerned, ũguo kana nĩ mũtu, irio nyũmũ, nguo, ona kana mũheanĩre o wothe onokorwo no mbia nĩ ineanwo parish office, na ũhoro ũcio nĩ ũkũbangwo na wagĩrĩre. Tũkamenyithia atĩ aciari, kũrĩ aciari arĩa marĩaga gĩathĩ full members, na wĩna mwana ũbatiĩ kũbatithio, infant baptism nĩ kĩbatithio kĩa mwana ũtakĩrĩtie mĩaka 5, na ti mũbatithie wĩnake na wĩ full member, ũrĩ wandĩkithie rĩtwa rĩa mwana ũcio kũrĩ elder waku nĩguo nake arĩneane, na nĩguo parish ĩbange kĩbatithio kĩu gĩa ciana, na nĩ tũrĩhe menyithio o wega marĩtwa macio macokanĩrĩra rĩrĩa tũgeka kĩbatithio kĩu. Nĩ tũkũmenyithio ũhoro wa itana rĩrĩa rĩ harĩa he marotu manamo, na no wega ũkĩanĩrĩra atĩ mũumĩte gwa thirikari na anga nĩ morire. Tũrerwo mũumĩte gwa chifu, mahoya machifu no nginya tũkĩnyitanĩre ndũkĩrĩ thirikari-inĩ. Jamhuri Day celebrations, we are invited for Jamhuri Day celebration which will be held 12th December 2024 at Morena Primary School ground, Kamaya, starting at 10 a.m. The occasion will be graced by the DCC Juja Sub-County, accompanied by the county security team, the area member of parliament, and the county assembly. Yours faithfully, Joseph Kinuthia, senior chief, Mogotha location. Tuliona ngatho ingĩ, twĩna ngatho tũcokeirio nĩ family ya Mushiris kuma Ebenezer district, na nĩ maracokia ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra arĩa maroreirwo nĩ ũmwe wao, na makauga thengiũ nĩ kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa mũramanyitĩrĩire nayo. Twĩna kandi twandĩkĩirwo na makahe kanitha kĩheo gĩa ciringi 3,000. Let us appreciate them. Mũico tũrĩa twamenyithĩtio ũhoro wa kũhurũka kwa mũciari ũmwe witũ wa nyina Shelmith wa Maitha Ngure, nyina wa Mr. Job Kimotho Ngure wa Tumaini district, na mother-in-law wa Catherine Kagendo wa Riverside district. Tukerwo atĩ mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 10 mweri ũyũ itũra rĩ gwĩtwo Kĩarũhiũ kũrĩa Karatina Nyĩrĩ, na tukamenyithio mũthĩ nĩ gũkorwo na ngwatanĩro na mahoya hamwe na family icio cierĩ, na magũkorwo othe macemanĩtie kwa Mr. and Mrs. Job Ngure, Job Kimotho Ngure, Tumaini district. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya ona kũnyitanĩra hamwe nao, na arĩa Mwathani agatũhotithia tũkamatwara mathiko. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa church school, na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka gwĩta chair wa church school Dr. Kirubi ũke ũgĩtwĩre maũndũ marĩa wĩnamo na njĩra ya summary. Karibu chairman. All right, thank you. Umuthi uguo twakirwo na uria tuonete ni kiumia gĩa church school. Na niĩ nĩ nyendaga kũmaka kĩndũ mũno. Ndiũĩ ũngĩrwo make so far harĩa tũkinyĩte church school ĩkĩte atĩa, ndiũĩ ũngĩmahe cigana out of 10. Ta cigana ũguo? Ta cigana? Igĩrĩ? Igĩrĩ aca. 8 Okay. So nĩ tũgĩcoketie ngatho mũno kũrĩ kanitha na mũtungatĩri, na nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka, na nĩtũcokeirie aciari ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũ support mũno, na ona gũtũhe ciana nĩgetha tũkorwo tũgĩka practice. Na nĩ ngwenda kwamba kũrũgamia arimũ a church school. Nĩ ngwenda arimũ othe a church school marũgame please na ihenya mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Rũgamai arimũ nĩgetha tũmahũrĩre rũhĩ. Na tene niĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga tene mũno ndonaga arimũ arĩa matũthomithagia cukuru makĩhĩtũka handũ nĩ twarũgamaga, ndiũĩ kana kwanyu nĩ mekaga ũguo. Aya church school ndiũĩ kana mũkwenda makĩhĩtũka tũgekaga atĩa.
tumahurire irohi wega. Asanteni warimu. Ona wabici no ngwenda nayo ĩrũgame nĩgetha nao tumahurire rũhĩ. Ofisi ya Church School tukiongozwa na elder. Acio nĩ ngwenda moke haha mbere please na ihenya nĩgetha megwete marĩtwa. Tukwambĩrĩria na patron witũ. Niĩ njĩtagwo Anthony. Nĩ niĩ vice chairman kwa kahinda gaka. Koguo nĩ ngũria aya angĩ makĩgweta marĩtwa. Kwambĩrĩria elder. Mwathani agocwo. Ithuĩ ta Church School no gũcokeria Ngai ngatho ona gũcokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu wa gũtũhe indo cianyu mũgatũhokera ciana cianyu na tũgetĩkia nĩ mwakiona he wĩra irarutĩrwo na arimũ aya nĩ merutĩire gũthiĩ na mbere na gũcitungata. Mungu awabariki. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wanjeri na ndĩratungata ta vice secretary. Praise God again. Christine Habela, treasurer. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Annie Njeri wa Gacũgũ na nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Ndĩratungata ta secretary. Mwathani agocwo. Marito makwa ni Winfred Otieno, and I serve in the ministry. Yes, as the youth and children mentor coordinator. Thank you. Tutapanga wiki moja ya kufunza uini hii lugha kidogo. Na tucoketie ngatho na nĩ ũndũ wa officials arĩa maragĩtũtigĩire wĩra. Ona no tũmahũre rũhĩ tondũ no magĩtũteithĩtie gũbanga. Na rĩu koguo nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngwenda gũkiuga maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka mwaka ũcio. Na ngwambĩrĩria na wiki ĩno ĩhĩtũkĩte. Ngwĩciria nĩ muona ũrĩa ciana cirakĩharĩirio nĩgetha ciũke igĩke ũrĩa ũmũthĩ. Na wiki ĩyo yothe nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ciana gũgĩũka na ona arimũ kwĩrutĩra gũka. Na nĩ tũgĩkoretwo na irathi o Sunday o kiumia nĩ tũgĩthiaga gũthomithia ciana kũrĩa Church School. Na mweri wa kana na mweri wa ĩnana nĩ twagĩire na vocational Bible study kũrĩa tũkaga kũmathomithia ũhoro wa Bible. Na nĩ mokire ciana nyingĩ mũno o hĩndĩ kwarĩ na ciana makĩria ma 500. Koguo nĩ tũgĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa aciari gũkĩrekereria ciana ciũke. Tondũ ta rĩu tũgĩkĩbanga VBS na gũke ciana 10 na arimũ nĩ arimũ 20 rĩu ndiũkĩrĩ na arimũ erĩ magĩthomithie kana kamwe kana kũngĩthiĩ atĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mokĩte aingĩ nĩ tũkenaga mũno na nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Na nĩ kwakĩrĩ na sports na ona nĩ kwarĩ na training ya arimũ module 1 nĩgetha arimũ nao mathiĩ na mbere magĩkaga atĩa magĩkĩ-improvaga nĩ ũndũ wa gwĩthomithia ciana citũ. Rĩu naguo mwaka ũyũ ũkĩte nĩ tũbangĩte maũndũ maingĩ na nĩ tũkũgeria kũma-squeeze nĩgetha tuone kana nĩ tũgakĩhota kũmeka mothe. Ngai nĩ agũtũteithia. No tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana o kiumia. No na PCMF nĩ tũmacokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ matũheaga nĩ matũsupportaga na kũgũrĩra ciana ũcũrũ na cai na mandathi. Ciana ici mangĩikara mũno ndagĩka 30 nĩ mahũtaga. Githĩ mũtiona ũrĩa mena energy nene nyingĩ. Rĩu mangĩikara mũno nĩ makĩhũtaga nĩ tũmaheaga cai na no tũhũrĩre PCMF rũhĩ na tũmacokerie ngatho. Na ũhoro ũcio wa VBS no tũgĩka Ngai atũteithia mweri wa 4 na mweri wa 8. Ona no tũbangĩte no tũmatware trip. Tũngĩona mbia toguo mchungaji agũtũrequestaga ũngĩhota gũtũsupport. No tũmatware trip na mĩaka tũmaganie na mĩaka hĩndĩ ĩrĩa mahinga cukuru. Na Sunday no tũgakorwo nayo mweri wa 8. Ona ciana ici nĩ tũgeragia gũcithomithia gũthiĩ mercy ministry gũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ matagĩteithĩkĩte mũno nĩgetha makũre makĩmenyaga nĩ ũranyita yani harĩa makinyĩte kũrĩ andũ angĩ matakinyĩte ho na nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ ũgĩmekaga atĩa. Koguo tũngĩhota no tũmatware mercy ministry tũgathiĩ nao gũcera nĩgetha maka-appreciate. Na no tũgũkĩenda gũthiĩ na mbere na gũbundithia arimũ nĩ ũndũ wa nĩ tũkoragwo na o gatagatĩ-inĩ gaitũ na ciana cia special needs. Na rĩmwe tũrĩ arimũ tũtirĩ twathomithio gũthomithia ciana cia special needs kana ũrĩa tũkũmahandle. Koguo no twende arimũ aitũ nao magĩthiĩ magĩthomithio nĩgetha
ciana iria nacio ikaigua ciĩ part yake ciĩ part itu. Koguo nĩ tũbangĩte ũhoro ũcio. Ona arimũ aya no tũmatware retreat na seminar kũngĩhoteka, nigetha onao magakĩigua no maragĩka atĩa, no marakĩ appreciate to mwakĩnjĩra mũtirĩrũgamaga makĩhĩtũka rĩ tũkĩmatware ga seminar ĩtiguo nigetha mathi na mbere na gũkĩ-improve. Naguo ũhoro wa teens, ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũbangĩtwo wega, tondũ amwe makĩrĩ o brigade na brigade no part ya itũ ya ciana na teen service nĩ monete nĩ yambĩrĩirie, na nĩ tũrenda ono gũkorwo na data njega, yani tũkorwo na information yothe ya ciana through our districts. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũma arimũ a church school arĩa marũgamagĩrĩra district mũmahe information ĩyo, nigetha tũkorwo na data njega ya ciana citũ ciothe. Na no tũreciria no tũkorwo na uniform ya ciana hĩndĩ ĩrĩa twĩ na activity ta icio tuma nacio mũthĩ. Ngwĩciria nĩ muona tiga group ĩmwe gerageretie gakorwo na ga t-shirt ka white ĩmwe, na angĩ magakorwo na ga t-shirt ga nĩ purple kana nĩ pink ĩyo, nĩ purple ĩyo. Rĩu koguo angĩ magũkĩhana gatarĩ o ndũngĩkĩmenya, nguo nĩ igũtukanĩte mũno, nĩ muona ũguo. Rĩu koguo tũgĩkorwo na uniform nĩ harĩ koragwo na kamũbango hihi kegega. Koguo nĩ tũrakĩrutĩra mũno tũrĩ arimũ, na aciari mũngĩtũ support hamwe na kanitha no tũgũthiĩ na mbere gũthomithia ciana cianyu. Harĩ mũndũ waugire kaũndũ na no nyende gũkagweta haha na gĩthũngũ, a mind once stretched by a new idea never gets back to its original state. A mind once stretched by a new idea never gets back to its original state. Kaũndũ kangĩingĩra hakiri-inĩ, hakiri icio itirĩ hĩndĩ igacoka harĩa ciarĩ, nĩguo. Koguo nĩ tũrakĩgeria gwĩka maũndũ maingĩ kũrĩ ciana ici, nigetha mathi makĩhingũkaga, tũgĩ-create confidence. Ta rĩu no ona twana tũmwe nĩ tũnini mũno na tũrahota kũrũgama mbere itũ na kwaria, ĩtiguo. So we want to keep doing that, nĩ tondũ okorwo harĩ kĩndũ gĩtũkenagia tũrĩ ta church school arimũ nĩ gũkorwo na ciana ici. God bless you. Thank you very much. Thank you. Nĩ mahinda ma kũruta iheo na gũcihoera na Elder Charles. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na indo iria tũrathimĩte nacio, na no tũrie deacons mũgeragerie tuwe ciondo ici nigetha twĩke ũndũ ũcio na ihenya, tũthare mathaa na tũcokia ngatho mũno na nginya kũrĩ aciari. Ndaigua ũguo deacons makorwo magĩũka, tondũ na ciana nĩ tũrona nĩ mũciheaga indo cianyu mũno. Kwĩ hĩndĩ arimũ aya nĩ aira tũrataraga mang'otore maingĩ, no macoin, kona nĩ macoin maingĩ mũno tũratara mwena ũrĩa. No ihinda rĩrĩ nĩ manyihĩte mũtungatĩri, nĩ aira. Rĩu no tũkiuge ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahe ciana kĩrĩa ikũrehe nyũmba ya Ngai, no gũciruta tũraciruta ũtungata, na ũhoro ũcio nĩ mwega, tondũ o ũguo twakĩrwo nĩ our chair na mũtungatĩri ona wa treasurer, wĩra wa kanitha nĩ mũingĩ na wa ciana. Tũkũria El Shaddai tiramuona, ciondo ciha nyingĩ deacons, El Shaddai tiramuona, na twĩna Kĩamase basket nĩ ũndũ wa family ĩyo ĩtigĩtwo nĩ mũciari wao, twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra. Birishiba akorwo ndũrona deacon waku no ũke. Tumaini El Shaddai nĩ ndĩramuona haha ũkai. Birishiba, Bethany, Birishiba, gũtirĩ mũndũ wa Birishiba. Thank you. Bethany. Tũkũria Wagathuru tũnyite kĩondo gĩkĩ kĩa Mercy Ministry, tũnyitĩrĩre family ĩyo ĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao, na arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 meharĩrie. Twambĩrĩrie mwena ũyũ, twambĩrĩrie this side nigetha kwaya ĩtũhe rwĩmbo tũrigie na kwaya. Let us start on my left. Tũke tũhothete ũguo kwaya, you can give us a number. Kainde twĩke ũndũ ũcio na ihenya.
na no tugie deacon umwe athie kuria iguru aturore ciondo icio ciku iguru nigetha tukirikia ciukanire hamwe tukuria mundu umwe wi ku iguru kana one deacon aturore ciondo iria cikuria iguru kana one teacher wi ku na ithuĩ tuku iguru twitikire gukoro tukiheana tukihotha nigetha indo icio ciukage as we continue. Choir kindly. Wale wako na tithe, wale wako na tithe karibie nigetha mutungatiri witu na irio ciondo icio ciku iguru ikoro igiuka aria mena gicunje kia 10 etekera iguka haha nigetha toe hamwe na mutungatiri mchungaji. Tugaga nginya aria makoretwo marutite over the week mundu ni agireire agoka nigetha tukagweta ihoya twi ngwataniro korwo ni urutite thanksgiving or tithe over the week. It is important we join in prayer. Rekei tuhoe. Twakiraki na twarugama mbere yaku Ngai mwega, tukunenehie na tukwambararie ni undu wa utugi waku muingi iguru ritu. Tiga niwe Ngai ukoretwo utunyitiriire
ona mawira maria turutaga magũtũrehera ũteithio witũ wa o mũthenya tũtingĩhotete kũmaruta. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga nĩwe ũhotithagia andũ gũthondeka ũtonga. Na tondũ nĩ ũtũingĩhĩirie Ngai na ithuĩ nĩ twakĩrũgama mbere yaku we Mwathani, tũgũtĩithie na indo iria ũtũrathimĩte nacio. Twagũtĩithia na indo citũ cia mĩhothi, tũrũgamĩte mbere yaku tũkĩrigagwo nĩkĩ tũngĩruta ũtũhete kĩigane mawega maku. Twarũgama mbere yaku tũgũtĩithie na icunjĩ citũ cia 10, tũgũtĩithie na mĩhothi itũ ya ngatho, tũgũtĩithie Mwathani na mĩhothi itũ ya gwĩ sacrifice nĩ ũndũ wa maũndũ tũrahoya twĩ mbere yaku, ona nĩ ũndũ wa maũndũ tũtangĩhota gũtaũra tiga ũtũrutire igongona Mwathani rĩratũtura nĩgetha tũrĩrute mbere yaku, nawe ũkene Mwathani ũkĩruta mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twarũgama mbere yaku Ngai twahoera biacara icio tũhete. Twarũgama mbere yaku twahoera mawĩra mau ũtũrathimĩte namo ma kwandĩkwo. Twarũgama mbere yaku Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa ũrĩithi wa mahiũ marĩa ũtũhete Ngai. Twarũgama mbere yaku tũhoe nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩtũheaga irio na ingĩ tũkaruta indo cia kwendia tũkona indo mĩhuko-inĩ itũ. Maũndũ mau mothe Ngai ũromarathima. Na tondũ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku, rathima wĩra wa moko ma cirika aya a parish ĩno ya Mũkũyũ. Rathima biacara ciao igacĩre. Hitha mawĩra mao nĩgetha matikaninwo nĩ ũru no ũrũrũ ũrĩa wĩkuo wa uchumi. Tũhithe Ngai no tũmeona mawĩra mau tũrutaga Mwathani tũthiĩ na mbere na kũgacĩra na kũgĩa na progress ona maciaro. Kĩirigĩre maũndũ maitũ mothe Ngai no maitĩrĩrie kĩrathimo gĩaku nĩgetha gũtikanagĩe ũmwe witũ wa parish ĩno akarũgama mbere yaku atarĩ na kĩndũ angĩkũrutĩra mbere yaku. Tũtongie ta parish Ngai ona nĩ ũndũ wa motungata marĩa twĩhokeire, motungata ma twana tũnini, motungata ma teenagers, motungata ma andũ ethĩ, motungata ma atumia ona marũme, ona motungata ma parish ĩno. Ngai ndũkanatwagĩre, tũtongie tũtũre tũgũtungataga. Indo ici kĩirathime no itherie irute wĩra ũcio mũtheru waciamũrĩra irutage. Gĩtwĩke wega Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ihinda rĩa mathomo na gĩthomo kĩa mbere tũgũthoma kuma Jeremiah 17 kwanjia 5 nginya 8 tũgũthomerwo nĩ Jaden. Muriega ithoma rĩtũ ekuma Jeremiah 17 kuma kamũhari wa 5 nginya 8. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumire nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akĩhotora ehokete hinya wao. Ngoro yake ĩgatirika Jehova. Nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ o rũng'ũrĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ
cia maĩ ũrĩa ũtambagia mĩĩrĩ yaguo ya kũhĩ gakuĩ na rũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa rũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithagũ rĩaguo rũgũtũũra rĩrĩ irũrũ, na rĩrĩ mũtĩ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtaga mwaka wathima, no ndũngĩtiga gũciara maciaro. Gĩthomo nakĩo gĩa kerĩ tũgũthomerwo kuma Mathayo 25 kwanjia 14 nginya 30, na tũgũthomerwo nĩ Peace na Praise. Mwathani agocwo kanitha. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peace Wanjikũ Kiarĩ, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 25:14 nginya 30. Ĩrauga atĩrĩ, nĩ ũndũ gũkahana atĩrĩ, ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩthiĩ ũgeni, na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 ĩgĩthiĩ otagwo ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbeca cia mwathani wayo. Na rĩrĩa matukũ maingĩ mathirire, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbeca ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩkĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Na mwathani wayo akĩmwĩra, nĩwĩkĩte wega ngombo ĩno njega na kwĩhokeka, nĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩgũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Rekei tũthiĩ na mbere na ithoma. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 ona ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩwaneire taranda 2, atĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo agĩcokia, nĩwĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩwehokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ona ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩndakwĩra atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, wethaga kũrĩa ũtahandire na ũgacokeria kũrĩa ũtahurire. Ngĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nawe mwathani wayo agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩoĩ atĩ wethaga kũrĩa itahandire na ngacokeria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio, nĩwagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩngacokerio mbia ciakwa na umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio, mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna iria taranda 10. Nĩgũkorwo mũndũ othe wĩna indo nĩakaheo na akirĩrĩrio, no ũrĩa atarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo.
nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ na bata mũmĩkie na kũu nja kwĩna nduma, kũu nĩkuo kũragĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Njĩtagwo Mbai akĩaria. Thank you. Let us sing song number 34, new 25-fold. Nĩ rwĩmbo number 34 ibuku rĩrĩa rĩerũ na rĩrĩa ikũrũ 25. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu tũmahinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru tũhe Roho waku ngoro-inĩ citũ atoingatagĩre watho wa Shaitani tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega. Tũhe ũhoreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũtambe tũgũikara thĩ, nĩtũtambe tũhoya. Mwathani Baba, nĩtũka mbere-inĩ yaku, tũhe ũmĩrĩrie service ĩno na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Mwathani. Amen. Na tũikare thĩ. Niĩ ngũmũhunjĩria ũmũthĩ, njĩtagwo Ryan Njenga, mũrũ wa Mr. and Mrs. Njenga kuma Goshen District. So, sermon itũ ĩkuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 17 kamwari ga 5 nginya 8. Jeremia 17 kamwari ga 5 nginya 8 gatũbundithagia gatagatĩ wa mũndũ ũrĩa mũrathime na ũrĩa mũrume. Ta ũrĩa ibuku rĩu riugire atĩ mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ ũrĩa wĩkagĩra kĩwĩra gĩake harĩ Ngai. Maũndũ marĩa mauma the main issues nĩ mũndũ ũrĩa mũrume na ũrĩa mũrathime. Mũndũ ũrĩa mũrume nĩ ũrĩa wĩkagĩra mwĩhoko wake harĩ we mwene na hinya wake akawĩkĩra harĩ we mwene. Ũcio wĩkagĩra mwĩhoko wake harĩ we mwene ndarathimagwo nĩ Ngai na ndonaga umithio wa kwĩhoka Ngai. Nake mũndũ ũrĩa mũrathime ekagĩra mwĩhoko-inĩ wake harĩ Ngai agaikara mũtũrĩre ũraruta matunda na mũtũrĩre mwega. Maũndũ marĩa tũngĩbundithia kuma ithoma rĩu rĩa Jeremaya, rĩa mbere no twĩbundithie kwĩhoka Ngai. Mũndũ ũrĩa mũrathime ehokaga Ngai na akehoka-inĩ wendo wake, ona rĩrĩa ataramenya maũndũ marĩa matarathiĩ maica-inĩ make, no we ohokaga tu Ngai. Rĩa kerĩ, tũbatiĩ gũikara kũringana na ũrĩa Mwathani endaga, no ti kũringana na ũrĩa andũ mendaga. Wĩ mũrathime nĩ ũgaikara ũrĩa Ngai arenda, no ti ta ũrĩa andũ marenda. Wa gatatũ, mũndũ ũrĩa mũrathime, itanya rĩa mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ kũrehe kĩgoco na umithio harĩ Ngai, no ti we mwene. Ngĩrĩkĩrĩria haha ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ibuku rĩa Jeremia rĩrageria gũtwĩra atĩ
ũngĩbuata njĩra ĩrĩa njega nĩ kũrĩ umithio, no ũngĩbuata kũrĩa ũtarĩ kwega ũtirĩ umithio. Wabuata kũrĩa kwega nĩ kũrĩ maciaro ma gũbuata kũrĩa kwega na nĩ kũrĩ maciaro ma gũbuata kũrĩa kũũru. Torĩa ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere tuonire, Afilisto mekĩrire they kept their trust in Goliath, but David kept his trust in God. So, for the people who keep their trust in God, they succeed in life. The Philistines kept their trust in God and didn't win the battle, but David kept his trust in God and won the battle. So, the key to spiritual fruitfulness is abiding in Christ. Negetha ũkorwo mũtungata waruta matunda, no mwaka wĩtĩkĩre Jesu. Tũgũthiĩ Mathayo. Ta atũma arĩa atatũ tũkoragwo na taranda ngũrani ngũrani. Taranda citũ citikoragwo ciganaine. We do not have the same degree of gifts. But what God expects in return is to actively use and develop the gifts we have been given. So, kĩrĩa Ngai endaga kumana na taranda citũ nĩ tũcihũthĩre na tũcikũrie. Ndũgakorwo mũndũ ũrĩa wĩna taranda hau ũkamenya no ũhote kũina no ndũngiumĩra mbere kũina. Ndungata ĩrĩa yaheirwo taranda ĩmwe ndiarũmirwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyia ta ũrĩa ndungata icio ingĩ ciakire. Yakũmithirio nĩ kwaga kũrutithia taranda yake wĩra. So, the servant who received 1 talent was not condemned for failing to reach where the others did not reach. He was condemned because he did nothing with what he was given. So, what we learn from that text is that we should work hard. No mwaka turute wĩra twĩna kĩo nĩgetha tũkorwo na matunda. Be accountable. We will be held responsible for how we use resources given. Ũrĩa tũrutaga wĩra na maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tũkorio kĩũria. Ũgakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrathimĩtwo na mũndũ oka gwaku gũkũhoya kĩndũ uga nĩ gũkũgia. So we will be held accountable for what we are given. Be faithful. Kwĩhokeka. Faithfulness in small things leads to the ability to handle great things. Ũngĩhokeka harĩ maũndũ marĩa manini, no kwĩhokeka nginya harĩ maũndũ marĩa manene. Ta mũtũmwo ũrĩa wehokire harĩ maũndũ marĩa taranda iria 5, ehokeke akĩrwo nĩ ekwĩhokerwo nginya indo iria nene. So, in this, we learn that we also learn stewardship. A steward nĩ mũndũ ũrĩa ũheagwo wĩra wa kũrora na kũramata indo cia mũndũ ũngĩ. Tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ aramati ega a wĩra wa Mwathani na tũkorwo tũkĩmũtũmĩkĩra. We also learn the importance of taking care of what we have been given. We are to use whatever we have been given by God to serve Him, not to serve others. Taranda ĩrĩa ũhetwo kwa mũhiano, taranda ĩrĩa ũhetwo ya kũinĩra, ĩbatiĩ gũkorwo ya kũinĩra Mwathani, no ti ya nyĩmbo icio cinagwo. Rĩu taranda ĩyo yaku ũbatiĩ ũmĩrutithie wĩra na ũine nyĩmbo ciaku ũgocithia Ngai nĩgetha wakinya kũu igũrũ ũkaiga taranda yaku wamĩkire wĩra ũhana ũũ. So there is something else I would like to add before I finish, is that you are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. So if you choose right, there are good consequences of doing what is right. But if you choose wrong, there are bad consequences of doing wrong.
For example, if you do right, you will be blessed by God, but if you do wrong, you will be cursed by God. And that's the end of our sermon today. Our dear and everlasting Father, we come before you. May you help us to be good hearers of your word and not mere listeners who does nothing after hearing your word. May this sermon be of great help into our lives, and may you be with us. And it's in Jesus' name we pray, believing and trusting. Amen. Praise the Lord. Rogamani. Jesu turathime Tukioya liu Toma idarere Retweke ideru Toero aku Goro ineshito Gwenda tumure kanua gaku uhoere iheo ici cia goro ci thiini wa ciana citu. Just open up your mouth wherever you are. Rathimithia iheo icio Ngai ekirite cia goro cia utungata thiini wa ciana citu thiini wa parish ino nĩ tondũ nĩ iheo cia goro. Jehova Ngai nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ wa hinya waku. Thengio nĩ ũndũ wa irathimo iria tũrathimĩte nacio, no tonga mũnene ũhandĩte thĩinĩ wa parish ĩno, ũkawĩkĩra thĩinĩ wa ciana citũ cia tũhĩĩ, ciana citũ cia anake, ũkawĩkĩra thĩinĩ wa tũirĩtu twitũ, ũtonga ũcio ũkawĩiga thĩinĩ wa airĩtu aitũ, ũkawĩiga thĩinĩ wa atumia, thĩinĩ wa athuri. We pray for these giftings, O Lord. We worship you. Tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtheremia, wĩtĩkĩre kũgacĩria, wĩtĩkĩre gũkũria, wĩtĩkĩre kwambararia iheo ici Mwathani, nĩgetha iheo ici hũthĩke ũtungata-inĩ ũyũ mũtheru. We give you praise, O Lord. We honor you today. We magnify your name. We honor you for who you are. Twahoya Ngai gũtikanagĩe kĩheo ona kĩmwe gĩgũkunĩkĩrwo kĩage gũshine kana kĩage gũgacĩra na kũtherema. Nĩ twakũma maroho marĩa maunangaga cioneki, nĩ twakũma maroho marĩa makunĩkagĩra tawa wa wakia thĩinĩ witũ. Shaitani agoka na maũndũ make agakunĩkĩra kana akaunanga kana akonũha. Nĩ twarega maũndũ ta macio. We pray that the giftings in this parish will flourish, will thrive, will grow even to maturity, O God. Thengio nĩ kũhũthĩra ciana citũ ũmũthĩ
nigetha tuigue kiugo giaku. Thengio nĩ kũmahũthĩra na nyĩmbo iria maina gĩikaro gĩkĩ. Thengio nĩ kũmahũthĩra magĩtũhoera. Thengio nĩ kũmahũthĩra magĩtũhunjĩria. Thengio nĩ kũmahũthĩra gũtwarĩria mũgambo waku. That we need to become fruitful servants in you. Na nĩ twahoya ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tondũ it is home. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkinyĩte ngoro-inĩ citũ. Kĩo kiugo gĩaku nĩ gĩthecete ngoro citũ gĩkahana Mwathani nĩ ta itimũ rĩthecete ngoro citũ. Nĩ tũgũkĩenda kwĩrira twĩ mbere yaku nĩ ũndũ wa kũrĩa twanaga gũikara ta ndungata njega na ndungata njĩhokeku. We repent before thee, Lord. Ona kũrĩa twanahingĩrĩria ũtungata wa ciana tũgacigiria ciũke gũgũtungata toguo iragũtungatĩra. We repent before thee, Lord. We repent before thee, asking, dear Lord, Mwathani ndũkana tũcukĩre ta andũ waheire iheo cia ciana ta ici tũgĩcikunĩkĩra na tũgĩcienjera irima. God, help us to release our children for your service, that we may trade them in your kingdom. Na nigetha kugerera kuri iheo ici Ngai, kanitha waku ukure, kanitha waku ugacire, kugia na anabii na thĩnjĩri Ngai, kugia na atumwo, kugia na hunjia, kugia na andũ agũtũma ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku, kugia na Samueli, kugia na Jusufu magatuĩka atongoria, kugia Ngai na Samueli athĩnjĩri Ngai a magegania, kugia na Jeremia anabii a kũratha maũndũ ma wĩhokeku waku. We pray that you may grow these giftings, O Lord. Makĩria mwanake ũyũ watũhunjĩria, we bless him in your presence, O Lord. Na nĩ twahoya ũmũirigĩre Ngai, ndũkanareke gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwanake ũyũ kĩonohwo. We shield this young man with the blood of Jesus. Na kĩrĩa ũrenda agatuĩka nginya maratũtongoria, ona arĩa matũtongoririe in the first service, ndũkanareke kĩu wĩkĩrĩte thĩinĩ wao kĩonohwo nĩ thĩ. We bless these giftings before you, Lord. Na ta ũrĩa watĩire iheo cirĩ thĩinĩ witũ amwe aitũ Ngai, you can as well interpret it in these our children, O God. Reke iheo ici ikũre. Give them a good environment that they may grow to become what you expect in them. We worship you for your word. Tuwabarikisha mikononi mwako na tuwaomba baraka zako juu ya hawa wapendwa. Tamuneana kũrĩ Ngai, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo mũrũ wake, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ andũ a Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu. Kĩrathimo kĩu kĩroikarania na ciana citũ ici ciu cikoretwo na wiki yacio ĩno yathira ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa thĩinĩ wa maũndũ mothe metanĩtio na andũ a Mũkũyũ Parish, o gwata nginya arĩa maratwĩrorera na mĩtandao. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromba igũrũ ritũ
na gĩtũre gĩtũkuĩte, gĩtũtongorie tũtuĩke ndungata njega ciĩna maciaro ma ũthamaki. Kĩgĩei na kĩrathimo gĩkĩ andũ a Ngai, na nĩ rĩu mahinda maya, rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Tunaenda kumalizia ibada yetu, na indeed tunaona kazi ambayo Mungu anatenda ndani yetu, na tunasema Mungu azidi kuitekeleza ndani yetu. Praise the Lord. Nitukwenda kuririkana ni ati twina Holy Communion on Wednesday, that otoria kwanĩrĩirwo, and kaidire nginya ciana icio turamukirire ira, turari na andu turakonfirmire ira, kaidire bring them, ukani nacio nigetha turianire giathi twi hamwe. Giathi gia Christmas gikoragwo gi kia families, na in Presbyterian setup we always say, ono ngĩkĩaga ciathĩ iria ingĩ ciothe ndũkanage gĩathĩ gĩa Christmas na ndũkanage gĩathĩ kĩa Easter. Praise the Lord. Koguo this is a very important occasion. Hĩndĩ ĩrĩa tũkaga ta family as we celebrate Jesus incarnate, kana gũka kwa Jesu gũtuĩka mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũririkanania nĩ atĩ arimũ aitũ nĩ mararĩra mũno arimũ a Sunday school, nĩ ũndũ moka gũthomithania lessons iria ciagĩrĩire iria ciathanĩtwo in our programs. Ciana nyingĩ itiroka na Bible, no rĩrĩa makoretwo makiuga ũguo nĩ ngoretwo ngĩyũria mangĩgĩkua Bible atĩa na aciari ao matikuaga. Praise the Lord. Hallelujah. Ũngĩkĩencourage mwana atĩ akue Bible athiĩ Sunday school, na rĩrĩa rĩothe ũroima kũu gwaku ũgĩũka kanitha ndũkuaga. It's a contradiction, si ni kweli? No mwarimũ ũrĩa ũtwaragĩra mwana ũcio cukuru secondary ndangĩgwĩtĩkĩria mwana waku aingĩre atarĩ na Bible. It is a law in the school for every child to carry. Na ĩkoragwo nginya ĩnjandĩke nĩ ĩrĩkũ. The primary go with the good news. The secondary go with the revised standard version. Kiuria ingĩũria ta mũtungatĩri, why is it so hard for us to make it a law gũkaga na Bible? Akwa nĩ moĩ matingiuma magĩũka kanitha mũndũ atakuĩte Bible. Na nginya nĩ ndĩmonetio ũrĩa Bible ya bithi ĩkuagwo na guoko kwa ũmotho, nĩgetha gũkũ kũngĩ ũkageithia Bible ĩha, ũkageithania na gũkũ kũngĩ Bible ĩha. Bwana Yesu asifiwe. Let us teach these issues to our children. Rũrũ nĩ ruo rũciaro rwitũ, rũrũ nĩ ruo rũciũ rwitũ. Let us not give any joke. Praise the name of the Lord. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ũkũrũ-inĩ ũyũ, rĩu ta imagine mwanake ta ũyũ mũciari wake angĩkamuona mũtungatĩri. Invest. You cannot joke with this. You cannot. Ndũngĩonania, ndũngĩonania atĩ ndũrĩ serious na kĩu ũrenda gĩgatuĩka. You have to become intentional and also serious. Praise the name of the Lord. Na mũri ũcio tigai kũrenga. Ciana citũ is an open book. Put what is right in them. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo tondũ mothe nĩ gwa ciana, allow me to speak passionately on that line. Ciana citũ nĩ irenda maũndũ mau, nĩ tũrarĩ nacio catechism classes, and there are so many issues they are telling us. There are so many issues they are telling us iria irabatara ithuĩ ta aciari tũtuĩke intentional, if at all
rũrũ rũciũ rwitũ nĩ rũgũtuĩka secure. Praise the name of the Lord. Mwena witũ twĩ very serious na ciana na tũtira joke. Ona no mamwĩre amwe, we have been very hard on them. Thĩinĩ wa catechism classes, we are very hard on them. But if that seriousness is not interpreted from that other end, then we are losing it. Thetigo ya ciari. Koguo kindly rekei ũhoro ũcio tondũ nĩ gwa ciana. Let us take it with a lot of grace. Na mwathani nĩ gũgĩtũteithia kĩrathimwo ni na mwathani amwĩke wega. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ. Umurore na maitho we very serious, umwire agĩe na wiki njega ya kĩrathimo na agĩe na gĩkeno kĩa Ngai wiki ĩno na heo gacĩru wothe Ngai angĩrirĩria. Wish that somebody a great week and a great blessing over that week. Praise the name of the Lord. Na tuge kũroagĩra ithe tiguoi na Ngai aheane thayũ. There are many people going through stress na maũndũ maingĩ. No nĩ twĩrirwo nĩ haha twahunjĩrio twerwo you are too blessed. You are we mũrathime to be you are too blessed to be stressed. Mũndũ tũrarĩ handũ aratũinĩra aratwĩra kururĩra ha. Ndũkĩre ũcio ũngĩ you are too blessed to be stressed. No kururĩre hau, ũkururĩre hau. Ũkururĩre hau. Mwathani mũrathime reke twĩrwo ni kairetu gaka my friend uria tugwika after this. Praise God. Praise God, church. My name is Zan Wanjiru and I was the one who was taking you through the service. Have a fruitful week. Praise God. Na niĩ nyuma mũteithĩrĩria wake njĩtagwo Esther Wanjeri. Na rĩu nĩ welcome Teacher Alice ahoere irio cia ciana na mũreke tu ciana cirie. Eka ituhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũcokeria ngatho mĩraho ĩno mĩega. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakenera service ĩno ya ciana. Nĩ tuona wega na ũtugi waku Ngai. Rĩu mahinda maya Mwathani nĩ twarĩkĩrĩria kũrĩa cia kĩroho Ngai. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa cia mwĩrĩ. Mwathani nĩ tũrahoya ũtuĩke wa gũcirathima ona cai tũkũnyuanĩra Ngai. Tũhoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũkorwo ũrĩ fellowship ĩngĩ Mwathani. Na nĩ tũĩ ngoro citũ no cigũkena Baba. Arĩa matarĩ Jehova nĩ twamaririkana tũkĩrĩa Ngai na tũkĩnyua ona ũmahe Baba nĩ tondũ wa tha ciaku. Twarana na ithuĩ Ngai wiki yothe. Tũkĩgacemania mũthamaki Sunday ngĩgumonogoci-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesũ tũhoya na twacokia ngatho. Let us welcome praise team with the song of returning the Bible to the first room. Niekudogoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndogoragia. Ĩni nĩ ũndongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte